Gĩcigo-inĩ kĩa Bumula kaunti-inĩ ya Bungoma, ateti a mwahũ wa Azimio matongoretio nĩ Eugene Wamalwa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma Daniel Kakai, mũrutwo wa sekondarĩ thukuru-inĩ wa St Veronica ũrĩa wahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrĩa magathĩrĩirie wĩrutĩri wa mbeũ njĩthĩ harĩ kũhinyĩrĩria thirikari ĩgĩe ũigĩrĩrĩki. Gen Z ambao tuna support kabisa, sisi tuko na nyinyi kabisa. In fact, musilegeze kamba, manake mimi nilimsikiza sana, nilimsikiza sana Rais Ruto wakati alikuja ku address dunia hii. Ile mambo alisema yote, unasema ati mtu akifika 60 years aende nyumbani. Wewe anza na cabinet yako. Huyu kijana hakufa, huyu kijana aliwawa, na ni kijana mdogo sana, kijana wa form 2. Wenzake wako hapa, wanafunzi wenzake wa Siritanyi, walimu wake wako hapa, viongozi tuko hapa siku ya leo, sio tu kusema pole kwa familia. We are not just here to mourn with you, we are here to demand justice for Dan. Igongona-inĩ rĩngĩ kaunti-inĩ ya Migori nakuo, mũtongoria wa ODM Raila Odinga marĩ hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire kĩririkano-inĩ kĩa Rosa Oyo. Ona gũkũ, atongoria aya matinatigwo na thutha kũgathĩrĩria Gen Z, makĩmera matikae kũgũagũa mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mambĩrĩirie ya gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire na kũmerĩra kũmanyitĩrĩra. I want to request the young people, now that you have graduated from that hustler narrative and become Gen Zs, liberators of this nation, stay there. We will never again have a country where opportunities are only given to certain groups and not others. We will never have again have a country where public servants swallow money and vomit on the people. Thank you very much, Gen Z. And muendelee na muendelee. We will support you and we'll be consulting you. Do not retreat. Do not surrender. The moment you do that, you will be vanquished. You have done certain things that we have not been able to achieve. Ithenya-inĩ rĩake, Odinga nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra mwana wa kairĩtu nĩguo kũgĩa na ũigananu wa mĩeke honge-inĩ itiganĩte. Her saving account book is still available here. It should be there in the museum. She opened it in 1938. She opened a savings account in a bank in Kakamega. A society that does not empower the other gender cannot prosper. Rosa Oyo arĩ na itemi rĩa mwanya rũhonge-inĩ rwa ũrigitani bũrũri-inĩ, nĩ gũkorwo nĩwe warĩ mũtungati wa arwaru wa mbere mũtumia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. That I hand over the